Mundu wothe munegeni ndari mbia. Muraciona ndiranegena anjike atia? Indi ho. Gutire mundu uyuhaga na munegena. Sa mundu tari kanyamu. No na mundu tari kanyamu. No aume Nairobi Jack and Jill. Ginya university we na dakika 15. No itoka itire ihenya. Tondu mbeca ndimenya niki cioka o rimwe. Mundu ginya arathiaga ahiuhite mbeca he undu irengaga thibindi. Ni ndo ano tiginya moko he undu macenjagia. Ungiona gitoka kirathio kirakua next week. He undu mbeca ndimenya niki mbeca he ka undu mbeca ituaga njwiri cia njegeke micumari. Moko magatindo ginya guthie ginya kwaria no taru tha ici kiga milioni 500 ugo muraigwa ngiaria unginjurira ati horo waku eko wega ndiraria na Pastor Beni ai ucio ni Beni newe ugo ri okwendaga ni mwarimu wa ciana ciaku ukuhuraga ukwira ni agwa mathabu mwarimu agwa mathabu na wa muhura aragwithirie TV ya EG7 tana dina muhura ndio kirathio ginya thimu cia gitonga ni umenyaga thimu kurutwo yoyagirwo muhuko kurira yoyagirwo muhuko ngai aro mutongia mukinya hau yoyagirwo muhuko uguo na ginya giuka no iraria bia kurorwo ikarorwo ndeka igiri na no iraria aigirwo gutu gutheka kwibika na ciringi 10. Aro ate PS Njoroge ikae gwiriga ane no mundu tari kanyamu erutagwo terahia karaga kage hakurenga gaka ona nduiguaga uria kwira haru wakoi gitati nikiona agathimu kando ingi matari kanyamu ni kaibuka undu ni kumondorwo gugu ginya ukirora atumia gugu ginya ukimenya mundu wina kanyamu mundu kanyamu ndagianaga ginya na mutwe ni atumia mabihi ona kanitha ngimenya mutumia wina wigi njeru na wina nguru na urikiirio ni ria nayo njeru itinda gikwo ginya mwi praise ni wa neema Yesu ni icoke na guku no ngikona mutumia wothe ukihunjia bairo iratonyo ginya muici uyu na ngidimenya atumia maringaringaga ati ucio kamenya iyo no ngimukuhiriria uguo